Njoroge James nindorona Kenya message. Ndiragucambia Njoroge James nindorona ndikireke tombe tu ndika atia tutigathitwo oreke ona tumuhurire tumwire direct. He andu mokaga igongona guthukia. Njoroge James maumete JCM yako. No agwito nake bishop tondu turaru ndico cia kabagara kahupia mwe. No Sami Muhia. Mahutete. Pastor Sami Muhia. Njoroge. Ona ithuĩ no kũnoga. Mũnogo mũno. Ũrakarĩ mũtema mũno iraira. Ina heka uraugaga Gĩthweri. Mumesoka ni kushoka. Tumeshoka. Msisoke wenye wamesoka wameketi wamesoka. No, you did a good job. Thank you mama. Nĩnyendete gwĩtwo thank you mama. Rĩu ndigũkũranga mũno ngũkũranga hani ka mũciari. Ani nĩ njĩra ciaku ngĩkũĩ. Ũkamba kũnjĩta thank you mama. Thank you mama. Nakumanya mbere ya gathemba. Njoroge James. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo mũno. Ithuĩ Ngai nĩatwagĩrĩra ira. Wega wa Ngai tũrawonire na maitho kwa maitho. Na nĩtwekaga TBT ũmenye rĩu ta hĩndĩ ĩno nĩtwahĩngĩcanĩte na ciana icio no rĩu nĩ ithuĩ tũrarĩ nacio hapa kwa hapa. Ũcio wothe kwĩ Ngai. No ũrakũrĩhĩte ka ũranjiri kũcerana no nĩ njiguaga nĩ ũthiaga na gũkũ andũ mekaga atĩ rĩmwe na rĩmwe. Sorry. Kana ndũranjigua wega. Halo. Ndũranjigua rĩu? Aca Aterere. Usokenye gava waturupa UV othe, majenzi othe. Ndirarega. Wakenya othe. Icio nĩ henire sweet. Rĩu nĩ handũ-inĩ ha admin wa JCM Njoroge James. Admin wa Njoroge James nĩwe ndĩnake hapa kwa hapa. Ndĩreciria he mũndũ ũragũikĩtie kanyamũ na ndiũĩ kana nĩ mũrigo kana nĩ ndono. Oikie magũrũ mũcere-inĩ tondũ nĩ tũreharĩrĩirie kwaya. Nĩwe kanitha ũcio nĩ njũrane na about 25,000 capacity nginya nja. Nĩ makaina Sunday. Nĩ pressure ya andũ matirĩ mona andũ ta acio. Ona ti pressure? Nĩ tũroragia atĩrĩrĩ. Yes. Arĩa marahũrĩra ndĩrĩra-inĩ nĩ ndĩraria na admin wa kanitha tondũ riboti ĩno ndikwenda wĩigua atĩ nĩ tũraririe atĩ tũtarĩ ho. Yes. No aitũ. Aitũ. Ndio tukane kanisa na watu wote. Ndirarega. Tukariganĩrwo. O tirarega. Nĩkĩ ng'aragu kaĩ. Nĩ ambranchi ĩrĩkũ? Nĩ ambranchi ĩrĩkũ? Anga Uhuru nĩ arakũhũrĩra. Aba tigane nĩ ngũkwĩra ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Baba witũ tondũ nĩ arũgamaga rĩ. Ndacindaga Jesse Keni. Maugaga ng'aragu ĩraraga kwarwo njagĩcoka gũkinya kũrĩ andũ arĩa angĩ. Rĩu nayo ng'aragu ya JCM. Nĩ kwaya. Ĩraraga gwa kwaya. Ĩgĩcoka gũkinyĩra mũthuri ũrĩa ũhĩmbĩragia hiki akaigua wega nĩ gĩthũri rĩ. Halo. Nĩ ũratũigua? Ndakũigua wega kĩrumba. Kwaya nĩ kwenda yambe yũke gũkũ na poro wa kameme. Ũkũrora ũcio. Yambe hingũke no. Yo no ĩragĩcuhirie no itũ mwana mũcere ndateagwo. Tũkiuge atĩ arĩa maramacambia nĩ mathiĩ. Nĩ itũ. No kaĩ. Mwambĩte kũruta arĩa mararũgarũgaga kũrĩa akarongo gĩkũrehe acio rĩ. Acio nĩ hĩndĩ ya siasa. Mũkahe a siasa arĩa mareyũkĩrĩria matarĩ na mbia. Nĩngwĩra andũ ng'wa marore. Thank you. Nĩngwĩra andũ ng'wa marore. Reke tuere Kidiki. Thank you. Naenda kwaria. Abutwo rũcinĩ nĩ mũthenya. Nĩ ũhoro nake arekĩrire mũkonde. No ndangĩanĩrĩra. Hello. Bishop Ben wa JCM. Mr. Kiengei. Ndĩraigua things are boiling very nicely. Ati ona nĩ ũrarĩraga. You went to get your money. Iria wendirie bũrũri. Iria wendirie ciana citũ.
iria wendirie fraternity ya JCM 11M uraneo ithatu riu ni hindi uramenya kuhenania ni kuga atia. The way you lied to the Gen Zs, the way you have been lying to your JCM fraternity, the way you have lied to Kenyans, that is just ati mukathoreki-ini ria atiriri waheana kaihũriũ kagaĩrwo nako mwathani moe ĩno marathime wagayana gĩciko kagaĩrwo nakĩo mwathani moe ĩno marathime. Reke ngĩkwĩre kĩrĩa ũkaihũrĩra andũ nakĩo ndũkuma thĩ ĩno ũtaihũrĩirwo nakĩo. Pastor Kiengei, ngũhũpu meciria maku matiengeaga ta rĩtwa rĩaku Bishop Kiengei. Ona njiguaga ũru mũno ngĩgwĩta bishop ya gathia, lakini no ũkorwo nĩ bishop satanic, no gũkorwo wĩ bishop mwena ũcio ũngĩ wa iria. Yeah. Anyway, niĩ nĩ ndĩramaka ndarora ũrĩa pastor aku mekĩte atĩ na nĩ ndĩrakena. Things are boiling very nicely. Nĩ tũronire Pastor Wachira, Charles Wachira wa gũkũ bishop akĩresign. Ũranjia gũtemana. Nĩ ona ndiũĩ ũtemanaga naki. Bishop Ben, can you shut up? Maũndũ mekĩka uge nĩ watuĩka defeated. No, when you start answering them na kasomo yako kidogo, ile kidogo, tondu ma certificate mau mangi waheanaga waheirwo motongoria mokire na satanic, they are satanic. Karia wathomithĩtio nĩ maitũ wanyu ũtana before you dirtified yourself, your soul and your mind and your mudomo. You are very good until you became. Wabe wĩcirie ũgĩcokeria andũ. Let the flow of God. Reke Jesu ataware. Aseparate ngano na thawani nĩ ihinda rĩake before you fall. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Charles Wachira nĩ aragũtigire wĩke ũrĩa ũkwenda no tige kũmacokeria. MC aretwo MC who guy MC Njoroge James na Teddy nĩ arisainire. Oh my God, pastor wa Nyahururu ri aretwo John Kamau ri nake nĩ arisainire last year January. Mũndũ gwĩtwo Bishop David Githinga nĩ arisainire atĩ no kamũtũmĩra andũ mamweherie ta JCM wonete tarĩ matu-inĩ atĩ rĩu andũ mekũu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhunjia na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkĩra kĩrore macokio ma andũ ma mahoya nĩ magũcokio tiga we. Bishop Ben, nĩ ũndũ wa ũmaraya waku, nĩ ũndũ wa kwaga mũtisimamo, no nĩ tondũ of course nĩ mwake anoitirwo kana mwaingĩririo kana mwa ordeinirwo nĩ bishop ũrĩa mwĩraga shaitani akurinde. Shaitani alikulinda sawa sawa. Rĩu niĩ ndoka haha gũkiuga congratulations, things are boiling nicely. Nĩ ndokire haha ngĩkwĩra we na kanitha waku ũrĩa ũtegwĩtengana nawe na ndioĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩothe nĩ gĩgũka.